ciugo cia gututongoria ikuma Thaburi 119 kamuharika 105 na nikuthoma. Uhoro waku nĩ tawa umurikagira makinya makwa, ni utheri uria unyonagia njira. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo, praise and worship. Hallelujah. Mwathani agoshwo. Njere tugoko mujere Ngai arogoshwo. Amen. It's another day that the Lord has given us, that we've gathered in His presence. Tumugosha na tumwabarari. Ona kuhana ogwo kuhana, no tukumugosha na tumwabarari. Makofi kwa Yesu. Tawa
kuneneherio Ngai ni wagĩrĩire kũneneha Mwathani. Who is like you, O Lord? Hallelujah. Nĩtwagũtĩĩa
mũthingu nĩma nĩtwakũinamĩrĩra mahinda-inĩ maya baba tukũgoce tukwambararie na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we baba nĩ tondũ baba na rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũrĩ o Ngai mathĩna-inĩ na hĩndĩ ya ikeno baba no we Ngai nĩtwakwambararia na twagũtĩĩa Ngai mwega na mũthingu ũrotũũra ũgocagwo baba mahinda-inĩ maya Ngai mwega na mũthingu nĩtwenyihia mbere yaku Ngai nĩgetha tukũgoce nĩgetha baba twĩrutũrũre ngoro-inĩ citũ baba ma meciria-inĩ maitũ Ngai na tukauga nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkinyĩtie baba nĩ ũtũigĩte wega ũgatũhe indo baba ũgatũhe muoyo baba nginya ũgatũhe meciria baba ũgatũhe nginya andũ tũgũikarania nao baba o tũrĩ nĩgetha tukũgoce nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarario Ngai mwega na mũthingu nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega waku baba thengio nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ Ngai atĩ baba nĩ ũtũigĩte wega kũu bamĩrĩ-inĩ citũ baba ũgatũhe hinya mũingĩ Ngai mwega na mũthingu ũgatũhe ũmwe baba ũgatũhe irio cia kũrĩa baba ona cia kwĩhumba nguo baba twĩnacio baba twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa baba marakũrĩrĩra Ngai magakũhoya nĩ ũndũ wa nyũmba baba magakũhoya nĩ ũndũ wa irio nĩ magakũhoya nĩ ũndũ wa nguo Ngai mwega na mũthingu twĩkaga kũmarathima na njĩra ciaku baba twĩkaga kũmathikĩrĩria na njĩra ciaku Ngai mwega na mũthingu nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega wĩ mwagĩrĩru baba wĩ watha wĩ mwega baba thengio baba nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matiganĩte Ngai baba marĩa maratũkora twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai mwega na mũthingu tukambĩrĩria na ndwari ĩno baba kĩngũki gĩkĩ baba ũrĩa gĩtũtengeretie Ngai mwega na mũthingu baba no thutha-inĩ wa mothe baba nĩtũĩ Ngai nĩwe ũhononagia Ngai we nĩwe tũhũranagĩrĩra Ngai mwega na mũthingu baba hĩndĩ ciothe na ibuku-inĩ rĩaku baba torĩa ibuku-inĩ rĩa Daniel uga atĩ this is your nation O God atĩ Ngai maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo magĩũka baba nĩgetha matũhinyĩrĩrie mĩciĩ-inĩ itũ baba nĩ ũgũtũrũĩranĩra baba nĩ thengi nĩ ũndũ wa wega waku Ngai ona kanitha-inĩ Ngai mwega na mũthingu makanitha mahingĩtwo andũ makaga gũka kũrũnganĩra baba nĩgetha magocithie rĩtwa rĩaku hamwe baba no marĩa mĩciĩ-inĩ yao baba no marakũgoca Ngai ona mĩtambo-inĩ ĩno baba magakũgoca Ngai baba rĩtwa rĩaku baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩthiĩ na mbere na kũgocwo mahinda-inĩ mothe baba njĩra-inĩ ciothe baba nĩ tondũ ũrĩ o muoyo baba ona kĩng'ũki kĩngĩtwagithia gũka kanitha-inĩ Ngai ona kũrĩa tũrĩ baba kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũkinyĩra Ngai nĩ tũkuoya ibuku na tũthome baba na tũgoce na tũnua twitũ Ngai mwega na mũthingu na twahoera kanitha ũyũ witũ baba ũtuĩke wa kũũhe hinya baba ũrũgame na njĩra ciaku Ngai mwega na mũthingu atongoria aitũ baba mathiĩ na mbere na kũgĩa hinya thĩinĩ waku Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru baba thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku baba ona tũgĩthiĩ na kũu nja-inĩ baba biacara-inĩ maitũ baba mahũrĩtwo atĩ nĩ ũndũ wa economy baba mahũrĩtwo nĩ ũndũ andũ matirahota gũthiĩ na mbere na biacara ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo baba no Ngai mwega na mũthingu we nĩwe ũheanaga baba we nĩwe mwene wa betha na thahabu baba we nĩwe mwene baba wa macabi ma ikũmbĩ Ngai baba makũmbĩ mau ma irathimo ciaku Ngai baba citũkinyĩre o kũrĩa tũrĩ baba mabiacara maitũ baba makome magũkũgocithia Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe makome magũkũgocithia Ngai baba nĩ tondũ we nĩ tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we baba na maũndũ-inĩ mau mothe baba tũkaririkana nginya bũrũri ũyũ witũ Ngai atongoria aitũ Ngai mwega na mũthingu twakũhoya ũũgĩ waku ũkorwo wĩ hamwe nao baba meciria-inĩ mao baba magĩtumũra tũnua no ũũgĩ waku baba marũmbũra Ngai magĩka maũndũ mao mothe baba magĩtũtongoria magĩtũrepresent Ngai mwega na mũthingu magakorwo nĩ ciana ciaku mararũĩrĩra Ngai mwega na mũthingu twĩkwaga gũtũrathima ta bũrũri Ngai maũndũ marĩa mothe ũtũhete baba tĩri mwega rĩera rĩega baba ona indo na kũrĩa kũna baba twagũcokeria ngatho nginya ũmwe baba tũrĩ ũguo tũtarie baba andũ mangĩkorwo na thiomi citiganĩte Ngai baba no twĩna rũthiomi rũmwe baba atĩ nĩ tũkũĩ na nĩ tũgwĩtigĩrĩte Ngai mwega na mũthingu na gũtirĩ bũrũri
utatheremaga baba bũrũri ũrĩa wĩna we Ngai mwega na mũthingu nĩ ũtheremaga Ngai mwega na mũthingu na nĩ tuonete baba atĩ we wĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ baba ta bũrũri ũyũ Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ baba ona tũkĩhoya mau baba tũkaririkana Ngai mwega na mũthingu o kiugo gĩaku kĩrĩa kĩratwĩra atĩ kiugo gĩaku baba nĩkĩo ũtheri witũ baba tũgakinyaga harĩa tũmũrĩkĩire Ngai mwega na mũthingu na thaa ici tũramenya Ngai mwega na mũthingu kwĩna maũndũ maingĩ baba matiganĩte baba mataragũkenia ngoro-inĩ yaku baba makarehe gĩconoko gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene Ngai baba o tũkĩmĩkaga Ngai baba nĩ twakũhoya baba ũtuĩke wa gũtuohera baba na roho waku mũtheru baba ũthiage na mbere na gũikaraga ngoro-inĩ citũ baba nĩgetha ũtũnyitithanagie nawe baba ũgatũririkanagia baba kũrũmbũiana nawe baba maũndũ mau mothe baba tũgakũririkanaga Ngai tuĩke wa gũtũrathima baba ona andũ baba marakorwo me mĩciĩ-inĩ me thibitarĩ hana harĩa hangĩ baba twakũhoya mahe ũmĩrĩria gwaku Ngai nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru baba we wĩ watha nyingĩ baba tuĩke wa kũrathima ona twana tũraciarwo baba tuĩke wa kũmahe hinya Ngai magĩe na hinya ngoro-inĩ ciao baba naguo riri waku baba umaingĩrĩre biũ baba ũmarathime na ũrahe maica mao baba tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte Ngai tũgũcokeria ngatho na twahoya twĩtĩkĩtie amen witũ ũrĩ igũrũ thamaki waku nĩ oke na ũrĩa wendete wĩka ũguo o ta ũrĩa wĩkaga kũigua tũmũthĩ tũtaũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhonokia ũgũtũhonokia nĩũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you mũno praise and worship nĩ gũtũtongoria kũgoca Ngai nĩ ihinda rĩa kũnyita andũ ũgeni by Elder Kabiru. Hallelujah. Njĩtagwo Kabiru na rũcinĩ rwega nĩ honokete Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ gĩthomo gitũ gĩa kerĩ na tũkwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ o harĩa hothe mũgĩkorwo mũrĩ mũgĩtũthikĩrĩria kana mũgĩtũkinyĩra mũgambo ũyũ tũkwenda kũmũnyita ũgeni tũrĩ thĩinĩ witũ wa kanitha wa Membri PCEA. Ũmũthĩ gĩthomo gitũ kĩratongorio nĩ youth na ĩkoretwo ĩrĩ wiki ya youth week na ũmũthĩ nĩrĩo climax koguo nĩ tũrenda kũringĩrĩria members aitũ mũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria wiki itũ ya kiumia gitũ kĩa youth week na arĩa twĩ nao ũmũthĩ nĩ a youth na one of our elder Gathecha is with us na also we have our coordinator of church school Dorokas na nĩtũthiĩte wega na nĩtwacokeria Ngai ngatho tũkwenda kũmũnyita ũgeni tũkambia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ okora mũngĩkorwo mũrĩ na kana mũgĩtũthikĩrĩria kana mũgĩtũigua mũigue mũrĩ anyite ũgeni tũgĩthiĩ na mbere kũigua ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie tũkwenda kwamba kũmũcokeria ngatho inyuĩ members aitũ othe nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ona gũkorwo kwĩna ihinda iritũ mwamũkĩre ngatho citũ okora gothe mũrĩ ngatho cituĩke cia kũmũkinyĩra nĩ ũrĩa mũndũ tuonetie magegania kũnyitĩrĩra wĩra wa tũtirie ona ihinda rĩrĩ no tũrona mũgĩtũnyitĩrĩra na ũheani wanyu nĩ ũrũgegetie ngoro citũ tũkamũhoya ngoro ĩyo mwĩ nayo mũthi nayo nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrĩhanaga na tũĩ Ngai no arĩtuĩka kũmũrĩha nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ona makĩria ihinda rĩrĩ iritũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo climax itũ ya youth o twatuĩkaga hĩndĩ ĩngĩ kana o ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ wa mũthenya wa youth nĩ tũmanyitagĩrĩra na indo citũ na nĩgetha maũndũ marĩa ayuthi mabangĩte makinyanĩria koguo tũrenda kũmũhoya kana kũmũthaitha o kũrĩa guothe mũrĩ no tũgũkinya ihinda rĩu rĩa kũheana nĩgetha ayuthi maũndũ marĩa marabangĩte kana project iria ciao mabangĩte ituĩke cia gũkinyanĩra koguo tũkwenda kũmũria twakani
nitũkũmũhoya atĩ wakinya kũheana kĩrĩa ũkwenda kũhe ayuthi aitũ ũindĩkĩti wega nĩ youth kana inua pay bill indĩkĩti nĩ waheana cia mwena wa yuthi no korwo nĩ offering wandĩke offering nĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo kĩrĩ mwega koguo tũkwenda kũmenya nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ no mũkũhe nĩ mũgũtũhe nĩgetha wĩra wa ayuthi aitũ ũthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ no kwenda kũmũringĩrĩria andũ mathiĩ na mbere na gũikara makĩgitagĩra o kũrĩa guothe ũrĩ no kũmũringĩrĩria atĩ mũndũ rĩu nĩ responsibility yake kwĩgitĩra harĩa hothe ũrĩ. Let us take all the measures iria tũhetwo kwĩgitĩra na kũgitĩra na arĩa twĩ hamwe nao nĩgetha twĩtĩkie atĩ mũhoro ũyũ tũkorete no ũgũthira. Ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ gũtirĩ kĩmera gĩtũraga, kĩmera gĩũkaga na gĩgathira, ona kĩmera gĩkĩ tũrĩ gĩti kĩmera gĩgũtũra no gĩgũkorwo gĩgĩthira nĩgetha tũthiĩ kĩmera kĩu kĩngĩ na nĩ tũgakena tondũ andũ aitũ macokereirie nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo Ngai wa thimena mũhe kĩmega na tũgacoka gũcemania hĩndĩ ĩngĩ no Ngai ngatho kĩega na mũthenya mbere na gũthikĩrĩria nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũharĩrĩirio ndũmĩrĩri na nĩ twetĩkĩrĩire kũigua Ngai agĩtwarĩria. God bless you and have a lovely week. God bless you. Amen. Thank you muno Elda. Nĩ ihinda rĩa kũruta iheo na kũcihoera by Elda Gathesha. Nĩ ihinda rĩa kũhoera iheo na tũrĩa tũkĩũĩ nĩ tũrĩ na pay bill numbers citũ iria irahĩtũka thĩinĩ wa screen itũ. Tũkũhoya atĩ o tũrĩa twahoywo twĩtĩkĩre kũheana indo citũ na tũhe andũ aitũ anini nĩguo mahote gũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra wao thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũgĩthiĩte twĩ thĩinĩ na tũgũthiĩ. Tũkũhoya ihinda rĩrĩ mwĩtĩkĩre tũhoe hamwe nĩ tondũ wa iheo. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, amũkĩra ngumo na ũgooci, we nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo, we wĩ hinya wothe. Thengiũ nĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Ngai mũtũũra muoyo. Baba twahoya Ngai mwega na mũtugi atĩ icio tũhete Ngai tũcokie thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. Wĩtĩkĩre Jehova gũcirathima Ngai na wĩtĩkĩre kũrathima wĩra waku Mwathani ũrĩa ikũruta Ngai nĩgetha Baba itheremie rĩtwa rĩaku Ngai na itheremie injiri Ngai mũtũũra muoyo. Twacoka twahoera andũ aitũ Ngai makĩheana indo ici Baba maramũra Ngai kuma ingĩ Jehova ingĩ Baba iheanĩtwo thĩinĩ wa mawĩra mao biacara ciao Ngai mũtũũra muoyo. Twakũhoya Ngai atĩ wĩtĩkĩre Ngai kũrathima biacara ciao mawĩra mao marĩa marutaga Ngai atĩ Baba mathereme Ngai ona kũrĩ na ihuhũkanio iria irĩ kuo Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai kũmeka wega kumarathima urathime nyũmba ciao Jehova mũtũũra muoyo na ũtwĩke wega hamwe ithuothe Ngai. Tũrathime twagũthaitha Jehova na ũtwĩke wega tondũ twaha twĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa Yesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo kuma Thaburi 119:97 to 112 by Prince. Mwathani agocwo. Tũrĩ mũtheri kuma Thaburi 110 kamũhari ka 97 nginya 105 nĩ ngũthoma. Kĩrĩra gĩaku rĩ, kaĩ nĩ ndĩkĩendete, ndindaga ngĩtarania ũhoro wakĩo mũthenya wothe. Maathani maku matũmaga njũhĩge gũkĩra thũ ciakwa, nĩ gũkorwo maikaraga harĩ niĩ o hingo ciothe. Ndĩna ugĩrĩri kũrĩ arĩa othe anduti ũhoro, amu nĩ maũira maku ndaranagia ũhoro wamo. Ndĩ mũtaũku gũkĩra athuri arĩa akũrũ, nĩ ũndũ ndũire o nũmĩtie mataro maku. Nĩ ndindagĩrĩria magũrũ makwa matikanakinye njĩra njũru o
ona ĩrĩkũ nĩgetha menyagĩrĩre ũhoro ũrĩa ugĩte. Matuĩro maku niĩ ndirĩ ndehuka ngĩtigana namo, nĩgũkorwo we mwene niwe ũtũire ũndutaga. Ciugo ciaku ĩkarakara yakwa rĩ, itikĩrĩ mũcamo mwega, kanua gakwa nĩekĩrĩte ũũkĩ. Tondũ wa mataro maku nĩndĩgĩagĩra na mbugũĩro, na tondũ ũcio ngagĩthũra njĩra o yothe ya ũrongo. 105 Ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Amen. Tũkũhoya rwĩmbo rũmwe nĩ praise and worship rwa kũrehe mũhunjia. cia kwĩyakĩra nĩ imomokaga, na arĩa meyakagĩra nyũmba nĩ maconokaga. No igũrũ rĩa kũmenya atĩ mũrangĩri ũrĩa mwega nĩ mwaki ũrĩa woma, na rĩrĩa twakĩra ta andũ a Ngai gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmomokerwo nĩ mĩako itũ. Ngai arotũteithia gũtaũkwo ũguo that Ngai nowe mwaki ũrĩa mwega. Reke tũhoe. Ngai mwega, ona mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku na tũrĩambarare igũrũ rĩa mothe. We wĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka, maũndũ makĩgarũrũka na magĩcenjia. You remain to be faithful from all ages, O dear Master. Na nĩkĩo tũrakwĩhokera ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Tũrakwĩhokera ngoro citũ, meciria maitũ Ngai, ona tũnua twitũ Jehova, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe handũ thĩinĩ witũ. Daudi augire ahithĩte kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro yake, nĩmo methugunda make, nĩmo meciria make mageragia gũtaũra mũthenya, nĩmo Mwathani atuĩkaga wa gwĩciria na gwĩcũrania, akĩgeria gwetha kĩrĩra gĩaku thĩinĩ wa kiugo gĩaku, na ti therũ nĩ akĩonaga. Ona ithuĩ Mwathani tũhoya ũhingũre ngoro citũ, na makĩria tũteithie kũmenya kiugo gĩaku. Twakĩmenya Ngai nĩ gĩgũtuĩka o torĩa mwandĩki wa Thaburi arauga, nĩ gĩgũtuĩka tawa wa nginyo citũ Ngai, na gĩtuĩke ũtheri igũrũ rĩa njĩra citũ. Twarĩre na kiugo gĩaku na mũthenya wa ũmũthĩ, twarĩrie Ngai o ũrĩa ũbatarĩte tũigue. Roho Mũtheru tũhe ũtaũku na ũguo ũrĩa wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwega, na nĩgetha tũkĩinũka na arĩa marĩ mũciĩ magĩe na ihinda rĩa gũtaũkwo ũrĩa ũrenda gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoya gũtũmĩrwo nĩ we Ngai na makĩria hinya ũrĩa umanĩte na matu-inĩ. Reke njarie ũrĩa Mwathani ũngĩenda tũigue, na nĩgetha Jehova ũtuĩke wa gũtũrathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ, kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nĩ rũcinĩ rwega mwathani tukĩte wa gũtũhe tũke tũigue kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ mũciĩ makĩigue na nĩ njũĩ Ngai nĩ amũrĩithĩtie na akamwĩka wega. Nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani, nĩ ahonoketie ngoro yakwa na makĩria kahe kĩrĩgĩrĩro. Nĩ andeithĩtie kũmenya atĩ arĩa mehithĩte rungu rwake, arĩa marĩ ũhitho-inĩ wake, ti itherũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩinaina. Nĩ nyonete wĩhokeku wake, nĩ nyonete wĩira uthondeketwo through kiugo gĩake igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ingiuga atĩ tiga nyambararie gĩkombe kĩa ũhonokio ngathĩrĩrie Ngai rũcinĩ rũrũ rwega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rĩroambarara igũrũ rĩa mawĩko make. Njĩtagwo Dorcas Waithĩra wa Njoroge na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũgũcea kiugo gĩake hamwe na inyuĩ. Wiki ĩno ĩkoretwo ĩ wiki ya andũ ethĩ na Ngai nĩ atũteithĩtie gũtaũkwo na kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtũtongoria, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhotana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire warie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ other than kiugo gĩake. Mĩario yanario, maũndũ maingĩ manekwo, kwanagia maũndũ, andũ makaruta their facts, their philosophies, na maũndũ maingĩ andũ manageria kũhithũria thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Andũ manathoma makahithũria maũndũ maingĩ, but gũtirĩ ũndũ wonekete wĩ hinya na ũngĩhithũria maũndũ manene na ũrũgamie maũndũ manene ta kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo tũrerwo tũkĩhoke rũcinĩ rũrũ rwega, nĩkĩo mwathani aratũringĩrĩria atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩte kiugo gĩake. Na nĩguo wĩira wa mwandĩki wa Thaburi 119 arandĩka arĩ wĩira wake atĩ nĩ nyonete maũndũ maingĩ, nĩ ngereire ngurunga-inĩ na maũndũ-inĩ maritũ. Nduma nĩ tumanĩire mũtũrĩre wakwa, nduma nĩ tumanĩire maũndũ-inĩ makwa, but I found one thing, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. No ũndũ ũmwe akristiano twĩrutaga naguo makĩria, kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩario nĩ kĩrĩ hinya. Kiugo kĩa Ngai aririe gũkĩgĩa thĩ na maũndũ marĩa tuonaga na marĩa tũtonaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene. Johana akĩandĩka akiuga kĩambĩrĩria kwarĩ kiugo na kiugo kĩarĩ Ngai. Kiugo kĩarĩ Ngai. So rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩario nĩ Ngai ũkoragwo akĩaria. Gĩkoragwo gĩkuĩte hinya wa Ngai, gĩkoragwo gĩkuĩte ũhoti wa Ngai. Na rĩrĩa kĩariliso thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ Ngai we mwene akoragwo akĩaria. Ũndũ wothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo stamp kana ĩkoragwo ũndũ wa gũkinyĩrĩria na kuonania nĩ hinya wa Ngai wonekana. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara na hona, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩhinga. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa ũtonga na maũndũ maingĩ ma gũkũ thĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩhinga. Hĩndĩ ĩrĩa waumagara na wacoka, nĩwe mũrangĩri wa andũ ake, nĩwe ũrĩithio wa andũ ake, nĩwe tawa wa magũrũ ma andũ ake, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩhinga. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru ta ũyũ twĩnaguo, no kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ mũkagerio, magerio nĩ magoka no matikamũrindania. Nĩ gũgoka ihinda rĩa nduma rĩrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ. In fact, I was reading na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ gũkagĩa nduma ĩgatumanĩra, no gũtirĩ nduma ĩkarindania ũtheri ũrĩa Ngai arĩaragĩra andũ ake. Gũtirĩ nduma ĩgoka ĩkĩre ũtheri ũrĩa Kristo akĩtie thĩinĩ wa ũmwe witũ. Bwana Yesu asifiwe. So kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩhingaga maũndũ marĩa mangĩ mothe matua gũkinyanĩra. And so rĩrĩa twaturia maru maitũ, twera Ngai ndahoya ũhe, ndahoya ũndeithie, ndahoya ũnjĩkĩre, tũkoragwo tũkĩaria kiugo, tũkoragwo tũkĩdeclare, tũkoragwo tũkĩthaitha Ngai, na mathaithana maitũ makoragwo malainĩte na kiugo kĩa Ngai. Aratwĩra hoyai na nĩ ngũigua mahoya manyu, mathai nĩ mũkuona. Hĩndĩ ĩrĩa ũramatha Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũrathaitha Ngai, ũkoragwo ũkĩhingia kiugo kĩmwe gĩake kĩrĩa gĩratwĩra nĩ ndahoyai na nĩ ngũigua. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twarĩkia kũhoya, nĩ tũgĩaga ihinda rĩa gweterera Ngai aigue mahoya maitũ.
Rimwe Ngai nĩ atuĩka wa kũigua na kũhingia kiugo gĩake o hĩndĩ ĩyo. He rĩmwe Ngai endaga tweterere. Ona he rĩmwe Ngai gũcokia mahoya maitũ. Tondũ rĩngĩ kĩrĩa ũrahoya gĩtiriganĩte na wendi wake. He rĩmwe Ngai endaga gwetererwo. Weterere nginya ihinda rĩake. Na nĩkĩo arera Habakuku andĩka kĩoneki hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka kũhingia. Niĩ nĩ ndĩroka kũhingia in the appointed time of God. When nĩwe ũroka kũhingia. Ũrĩa tũrabatara nĩ kũhoya gweterera. Na ihinda rĩa wetereri nĩ ihinda iritũ mũno kũrĩ andũ a Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathataga kana magathatia mahoya mao ihinda rĩa wetereri. And many times andũ aingĩ nĩ mahoyaga ona kanua karĩa kahoire gakĩdeclare gakanjia kũthatia ũrĩa hoire. Mwathani ndahoya ũũ thutha wa thikũ igĩrĩ. Na niĩ kaĩ ndirona ũndũ ũtangĩhotekeka. Na kaĩ ndirona ũndũ ũtangĩkinyanĩra. Ũgathata Ngai agĩũka gũkũhingĩria agakorwo nawe nĩ wakanjire maũndũ marĩa wamũhoete. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩa wetereri nĩ iritũ mũno. Ihinda rĩa wetereri nĩ irĩruo. Ihinda rĩa wetereri nĩ rĩrĩ ngarari. Ihinda rĩa weterera nĩ rĩrĩ gũthethũka. Ihinda rĩa weterera nĩ rĩrĩ a lot of frustration. But nĩ ngenagĩra Ngai witũ tondũ nĩ Ngai ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩkia gũkinya nĩ athondekaga wĩira. Na wĩira ũyũ ndathondekaga nĩgetha iguĩke. Athondekaga wĩira nĩgetha kiugo gĩake gĩtĩĩke. Ngai augaga gũtirĩ hĩndĩ angĩ-release kiugo gĩake ona kana nĩ through mahoya maku. Gũtirĩ hĩndĩ angĩrekereria kiugo gĩake kĩmũcokerere gĩtahingĩtie ũrĩa gĩbatarĩte kũhingia. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩdeclare kiugo kĩa Ngai kiumĩte kwĩ Ngai ũkauga na niĩ nĩ ngũhona nĩ ũndũ wa mĩtũũrĩre ĩrĩa Kristo ahũrirwo. Gũtirĩ hĩndĩ angĩkĩrekereria kanua-inĩ gaku kĩmũcokerere gĩtahonetie na gĩtatuĩkĩte gĩa gũkũhingĩria mũtũũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩahinga nĩ mawĩira magĩaga thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Nĩ mawĩira magĩaga thĩinĩ witũ. Tũkarũgama tũkauga nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩ ngũcokeria Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũhonio wake. Even as we give testimonies, we are giving testimony go confirm atĩ ũrĩa Mwathani augĩte kiugo-inĩ gĩake nĩ ahingĩtie. Wĩira ũkoragwo a confirmation, a stamp ya kuga ũrĩa Jehova augire nekĩte atĩa nĩ ahingĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aingĩ nĩ arĩa matũũraga macokagia ngatho. Andũ aingĩ nĩ arĩa makinyaga hau ha gũcokia ngatho atĩ Mwathani nĩ wĩkĩte, thank you. Mwathani nĩ ũrahingirie, thank you. Then tukahingũra page ĩngĩ yugaga Mwathani rĩu ndĩrenda. Mwathani rĩu ndĩrenda atĩrĩ tondũ nĩ ũrekire ũũ ĩka ũũ. Many a times we open another page of asking, requesting, kũrĩra, gũthaitha Ngai rĩngĩ. But mwandĩki wa Thaburi 119 athire to an extent ya kuma gũcokia ngatho agathiĩ akeranga akathiĩ a stage twĩraga gũthathaiya Ngai, kũgoca Ngai, kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire atĩ thengio Mwathani nĩ wĩkĩte ũũ, no tondũ nĩ wĩkĩte ũũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. I have seen you God, atĩ Mwathani nĩ ngũgũthathaiya, nĩ ngũkwambararia, nĩ ngũgũtĩithia tondũ nĩ menyete ũndũ ũmwe atĩ ona ndĩna ũtonga mũingĩ, ona ndĩna andũ aingĩ mandigicĩirie, ona ndĩ mũthamaki, atĩ Mwathani kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtuĩkĩte tawa wa magũrũ makwa. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ndanagĩa na indo ona ndĩna imũrĩ nyingĩ mũno cirakana nyũmba-inĩ yakwa, ndĩna thigari ingĩndongoria, ndĩna thigari ingĩthiĩ mbere yakwa na cinjĩre njĩra yothe, it's clear. But nĩ menyete atĩ ona ndĩna ita inene, ona ndĩna thigari thĩinĩ wa ũthamaki wakwa, nĩ menyete ũndũ ũmwe atĩ kiugo gĩaku
Nĩkĩo gĩtuĩkĩte tawa wa magũrũ makwa. Bwana Yesu asifiwe. Tawa wa magũrũ makwa. Mũndũ ũkinyĩte hau nĩ mũndũ ũmenyaga atĩ ti kũhoya gwakwa kũratũmire Ngai aigue mahoya. Mũndũ ũkinyĩte hau mwandĩki wa Thaburi akinyĩte nĩ mũndũ ũra recognize ti tondũ nĩ nyinaga, ti tondũ nĩ thomete kiugo ngakĩra arĩa angĩ, ti tondũ andũ aitũ mena indo na mena mbeca. Nĩmenyete atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhingĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwandĩki arauga atĩrĩrĩ, ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Ũhoro waku, kĩrĩra gĩaku, ũhoro waku Ngai, that I've internalized, atĩ ngageria gũthugunda thĩinĩ wakwa, ngageria kũrora maũndũ marĩa mothe manandigicĩria, ngathi ngĩmeheragia, ngarora indo, ngarora ndigĩtwo na ũndũ ũmwe, atĩ ũhoro waku, kiugo gĩaku Ngai, no kĩo gĩtuĩkĩte tawa wa makinya makwa. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa Ngai, the word of God. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo hinya wa andũ ake. Kiugo kĩa Ngai is a sword we fight with. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũrerwo twehumba matharaita mothe, no guoko kwarĩo twĩnyite rũhiũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai is a sword we can fight the enemy. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkoragwo gĩa kũhũra na kũnina maũndũ marĩa mothe mokagĩrĩra andũ a Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrehaga muoyo harĩa hatarĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩarahũraga ngoro inamĩte ĩgatuĩka ya kũinamũka. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũmaga kĩrĩa gĩkuĩte gĩke atĩa kĩriũke. One word from Jesus, it brought Lazarus to life. Just one word, ati Lazaro toka. Just one word from the mouth of God. Irabatarania kiugo mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa kĩhana ta gĩkuĩte gĩtuĩke gĩa gwĩka atĩa gĩa kũriũka. Kiugo kĩmwe kũrĩ Ngai atĩ reke kũgĩe gũkĩgĩa indo iria tuonaga na tũtonaga. Kiugo kĩmwe kũrĩ Ngai akĩambararia andũ ake. One word to Moses, atĩ nĩ ngũgũtua mũtongoria igũrũ rĩa Israeli. Even in his weakness, the word of God strengthened Moses. Kiugo kĩmwe kũrĩ Daudi gĩkĩmũtua mũthamaki, nĩ ngwamũrĩte na ngagũitĩrĩria maguta. One word from God. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩroka gũteithũrana, atĩ kũrĩa kwĩna ngũĩ na njũkanĩrĩro nĩ ndĩroka kũmũrũĩrĩra. Kiugo kĩmwe kũrĩ Ngai nĩkĩo kĩroka gũtũrũĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Johana ĩmwe akiuga, in the beginning was a word, and the word was with God. The word is with God, people of God. Kiugo kĩna Ngai na akĩrekereria nĩwe ũrauga. The word was God. Kiugo nĩ Ngai. Na menya atĩ kiugo nĩ Ngai rĩrĩa ũrakĩari ndũrĩkĩaragia na itherũ. Nĩ watho. Kiugo kĩa Ngai ndũngĩgĩkua na itherũ. Ndũrĩgĩthikagĩrĩria na itherũ. Ndũrĩthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ niĩ ndĩraria. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Galatia akĩmera ndiraria kiugo gĩkĩ tondũ nĩ ndutĩtwo. In fact, Paul nĩ mũndũ ũrĩa warutĩtwo watho wa bũrũri na wa Ngai. Nĩwe mũndũ, he was a Jew. He was taught by the best teacher of the law. But ndara pride na macio mothe. Ona ndaretĩa nĩ gũkorwo nĩ arutĩtwo nĩ mũrutani ũrĩa woĩ makĩria. Arauga, my knowledge in the word of God is not from men. Kũmenya kiugo kĩa Ngai ti tondũ nĩ ndĩkĩrutĩte ũgĩ-inĩ wa andũ, nĩ tondũ nĩ ndutĩtwo nĩ Ngai. Mwandĩki wa Thaburi onake nĩ arauga atĩ Mwathani ndiraria tondũ ndĩ mũũgĩ. Ona akauga ti tondũ nĩ ndarĩtwo nĩ athuri arĩa akũrũ. It's not from the leaders, it's from you, God. Ũngĩmenya kiugo kĩa Ngai kiuma kũrĩ Ngai, tũtingĩkĩringa itherũ,
tũtingĩgĩkua no hũthũ. Kanitha ndũngĩkua ihinda rĩa kũhunjia no hũthũ. Kanitha nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ ihinda rĩu nĩ Ngai akoragwo akĩaria. And we should not personalize the word of God. There are many times ingĩoka mũndũ ũngĩ ahunjie auge na niĩ nĩ nyendete ng'ani akĩhunjia. It's not their word. Paulo arauga gĩkĩ ti kiugo kĩao, maragia ũrĩa marutĩtwo na ũrĩa Ngai arauga. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩkorwo twamenya kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. That every time you declare, you are declaring the power of God. Kiugo kĩa Ngai nĩ tawa. Tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra na ũgatuonia njĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ hinya wa andũ ake. Atĩ nĩkĩo marĩrũaga nakĩo. Nĩkĩo marĩhotanaga nakĩo. Kiugo kĩa Ngai nĩ wĩira wa andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, nĩ tawa. Tawa wa makinya makwa. Tũgĩciria ũhoro wa tawa. Tawa ndwakagio mũthenya. No ngĩakio mũthenya nĩ kuga kwĩna nduma nyũmba ĩyo. Kwĩna ũtheri tũtirabatara tawa. Tawa wakagio kwĩna nduma. Hĩndĩ ya tene nĩ twakagia tũnyitĩra. Rika rĩa youth ya thikũ ici ndiũĩ tũnyitĩra. I think it's among the things ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo archives-inĩ. Nĩgetha andũ ta acira makamenyaga atĩ nĩ kwarĩ tawa tũnyitĩra. And nĩ watũmagwo ikũmbĩ kana ũgatũmwo riko tondũ ĩrĩa gwakĩrĩ nyũmba nene na riko. Elder Kabiru nĩ aramenya ũhoro ũcio. Nĩ watũmagwo kuma nyũmba nene ũgathikĩ riko kũgĩra rĩngĩ birika ya cai. And so nĩ wamenyagĩrĩra mũno kanyitĩrĩra tawa wega. Ũgacoka kanyitĩrĩra mũno haha igũrũ nĩgetha ũtheri kĩrĩa tawa ndũgeke atĩa ndũkahore. Tawa nĩ wonagia mũndũ njĩra tondũ nĩ wonagia mũndũ kũrĩa arathiĩ. Mũndũ ũtarĩ na tawa atũmwo riko arĩ na possibility ya kũhĩngwo nĩ ngũ, ya kũhĩtia njĩra kana mũrango, kana gũthiĩ na kũringa birika ĩrĩa atũmĩirwo iteke cai wĩke atĩa wĩitĩke. Tawa nĩ kĩndũ gĩa bata. It guides us. Tawa nĩ kĩndũ gĩtũragia ũtheri. A light cannot be sustained without the lamp. No mũhaka hakorwo hena tawa nĩgetha ũtheri woneke. Andũ a Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩ tawa ũrĩa ũgũsustain ũtheri ũrĩa tũrabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ũtarĩ na tawa, without a bulb you don't expect light. Thiĩ ũrute bulb, ũcoke switch on, you won't get the light. Waya iria ci hau itingĩũruta kĩ? They carry the power. But unless you get the bulb, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona kĩ? Ũtheri. You cannot disconnect with the word of God and expect light. Ndũngĩeherana na kiugo kĩa Ngai na nĩguo tawa weterere he ũtheri ũngĩona. Number 2, tawa wakagio handũ he nduma. So you don't expect the word of God when things are going easy. You expect the word of God to work in favor. Rĩrĩa ũtumanĩirwo nĩho wĩira wonekaga. Rĩrĩa wetereire Ngai nĩho wĩira wonekaga na nĩho kiugo kĩa Ngai tũrabatara. Bwana Yesu asifiwe. Tawa nĩgetha wakane nĩ ũbataraga kĩ? Maguta. You need to keep that a lamp burning. You need. At one time Ngai agĩathana akĩra Joshua atĩ wĩre athĩnjĩri Ngai atĩ riko, the fireplace kũrĩa magongona marutagĩrwo, atĩ handũ hau hacinagĩrwo kĩgongona magongona, tell them to keep the fire burning overnight. Gũtikagĩe hĩndĩ atĩ mwaki ũcio ũngĩhora. Koguo nĩ kwarĩ andũ makoragwo hau 24/7 kũruta ngũ, gwakĩrĩria, kuongerera ngũ. So for a lamp to keep burning, no mũhaka gũkorwo andũ mena discernment. People who know God, people who have a relationship with God, andũ mena ngwatanĩro na Ngai. Every time their lamps are connected to the source of the light, that is Jesus Christ. For your lamp to keep on burning, no mũhaka connect na harĩa maguta marauma,
nigetha tutigakorwo ta iretu aria atano maguta marathira no tawa gatigo we empty. It cannot burn. We need to connect ourselves to the source of the light. Nigetha tawa othie na mbere. Now that means we need to walk step by step with Jesus. Nigetha tawa witu othie na mbere kumurika o ikinya gwa ikinya. No mwaka mukoro na Yesu bumper to bumper. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na Yesu. Gwehitha ndehithite no horo ucio wa Ngai. Ate no mwaka wehithe thiine wa horo ucio wa Ngai. Ate matwiro maku nie shugo ciaku in verse 103. Shugo ciaku ikarakaraine akware eitikere mushamo mwega. Ikarakaraine akwa. You can imagine a psalmist saying that when your word is upon me, karakaraine, I think it's kara, when it's bound on me, hederedena kiugo gĩaku step by step, tawosho waku wakwa igio connect nawe Jesu mushamo thĩinĩ wa mũtũrĩre wako no mwaka ikiwona eitikere mushamo. There is an exclamation statement that is showing a lot of power and a lot of intimacy. Atenedera igwa wega Ngai tutwaranite tondu tawa waku ni uranyonia kuria ndirathie. Bwana Yesu asifiwe. Tawa waku umurikagira makinya makwa. Bwana Yesu asifiwe. Na the third thing mwandiki arauga utheri waku ni utheri waku uria unyonagia njira. Your light, your word is a light. Kiugo gĩaku ni utheri uria wikaga atia unyonagia njira. And I believe ino to njira ciothe ni njira iria yama. Tawa utheri wa mwathani na nikio kiugo gĩake. It gives us a distinction ya njira. Etuonagia kwina njira ingi no kwina njira ino imwe na niyo ino utheri. Icige ciena nduma. But there is only one way that is lit. Njira ino imwe noyo ino utheri. Icige cikireho no itire no utheri. Bwana Yesu asifiwe. No ngirumirira njira ina nduma tige ino utheri. No ngiaga gufuata njira iria ironania niwe no afuate njira iria ingi to kirimo kana tiguo. Na gyo kwiragwo mundu utetikitie Ngai niki kirimo. Because if you don't know there is God, if you don't know there is the word of God, then you are living in darkness. We dumaine dogiota. Should you be misled? Utheri wa Ngai waragira andu ake makamenya kuria marorete. Utheri wa Ngai waragira andu makahota kumenya kiria makinyirite. Because dogioya njira tawe kuria urathi. Kogo ni ukoragwo kime, that is my destiny. Na todo destiny na kioneki na cioneki na iroto ciakwa ci haria mbere ri. Ino niyo njira iria irandogoria towards haria njetereire gukinya ri. Then you need to follow the right route. Bwana Yesu asifiwe. Utheri waku niguo unyonagia njira. Nekuga ni ukinyagia mundu haria hage. Kwa niyo ino nejwe haria ndirakinya. Nekuga kiugo kia Ngai nigikinyagia mundu haria agirire. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo giake Ngai nigitwikaga defense kana gigatwika matharaita. Ate tukirumirira njira nego kugie bara. Tukirumirira njira no kugie ngarari. Nekugiaga na kwirira. Nekugia na guthethuka. No aratwira tono niyo njira. No menyaga ona wagia guthethuka, you're still at the right path. No menyaga ona wakora we discouraged, you're still at the right path. No menyaga ona wanoga ogukomorio njira ineyo. No menyaga ona magoro moro ne hinya ogukoma o njira ineyo. Na ni uramenya hari uri komera no hari gehinda ria gwikatia ria kwarahuka. Bwana Yesu asifiwe. Kirira kia Ngai. Kirira kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Netwagirirwo kumenya kirira kia Ngai.
Mwandiki wa Thaburi arauga hau 97 kirira gĩaku nĩndĩkĩendete. In my English translation it says, oh how I love your law. Ndigwĩciria mũndũ wendete watho ti mwega. In most cases watho ũkaga gũtũ limit gwĩka maũndũ marĩa twendete. The law of the land tha ici igĩrĩ no makatũkorwo twĩ nyũmba. I believe all of us would wish to extend until 10 out there. Sindio? Watho nĩguo ũgirĩtie tũke kanitha. Watho, because as much as there is COVID, if you tell people to come back, they will come. But there is a law. And that is why mũtongoria wa bũrũri akũrũgama akauga nĩ ahĩtũkia watho atĩ kanitha cikĩte hiko. So we are living under the law. In most cases, the law is not something to love. In most cases, watho ũkaga gũtũgiria gwĩka maũndũ marĩa twendaga. The word of God is law. Na watho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, if you take the word of God, ũtue watho, I'm telling you maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa ũngĩregana namo. Ti tondũ nĩ moru, no nĩ ũndũ nĩ marakũhinyĩre. No wende gwĩka maũndũ no watho. Ndũkarumane, no wende kũruma mũndũ ũragwĩkire ũ. Wĩigue mzu, wĩrĩhĩri. Ndũkanerĩhĩri, no mũndũ agũkinyangĩte kara ũkaigua hapana. But the law says, don't. I'll justify. No menye nĩ mwe Jesu nĩ ikaraga agĩka justify. You know, law is not something you would love. In fact, even a commandment, it's not something you'd love so much, because most of the time, commandment na watho, it comes to prohibit. Don't. Israeli maita maria maige, ne maria Ngai ameraga, motigeke. And after mwaga gweka re niguo gweka. There were conditions. And so watho reha conditions. Ate either wekio kano, but maciaro nĩ maya. Kiugo kĩa Ngai nĩ watho. Ũratwĩra atĩrĩrĩ, mweka ũũ nake Ngai nĩ agwĩka. Eraga Israeli, njokererai niĩ Ngai wanyu, na niĩ nĩ. So there is a condition before njĩke no mũhaka mũnjokerere. Nĩ kwarĩ na condition, no mererai nĩ kũmuonia. No mũhaka tũmũrũmĩrĩre. Kristo akauga ithuĩ twĩ mbũri cia rũũru rwake, tũmũrũmĩrĩre na nĩ tũrĩrĩaga cieni-inĩ cie nyeki nduru. So it means waga kũmũrũmĩrĩra nyeki nĩ ũrĩonana nayo. A law, a command, a statute, it has a condition. And so mũndũ kuga atĩ niĩ I love your law, it's not a joke. Atĩ niĩ Mwathani nĩ nyendete mawatho maku. Nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo na akagĩa na relationship na Ngai. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũmũkenagia tiga mawatho maya. They may not be favorable, they may not be good, but they keep me going. Atĩ mawatho mathe matingenetie tondũ nĩ mahinyĩrĩirie. Kĩhoto gĩa thĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie, but kĩhoto gĩaku Ngai. Ona rĩrĩa ũratũtuĩra na ũru, Ngai kaba kĩhoto gĩaku. Na nĩkĩo rĩmwe Daudi ahĩirie Ngai, akĩũria Daudi, ũcagũre maũndũ matatũ: ng'aragu, kũgwa moko-inĩ ma thũ ciaku, kana guoko gwakwa. Marakara ma Ngai. Ũkorio, I'm giving you conditions as your God. Nĩngwendete mũno, nĩngwĩciraga meciria mega ma thayũ, nĩ tũrĩ ngwatanĩro njega nawe Daudi. But this time umekanyanga live wire. You have to choose 3 things. Can you imagine ũngĩaugire ng'aragu ta mũthamaki gwakwa kwĩna irio njiganu, kesho ngĩmakue niĩ ndĩca? Nĩ ũngĩaugire ndĩna ita inene, bara ĩno onakorwo nĩ ya mĩaka igana, nĩ ya mĩeri igana rĩ, I'll sort it out. Ona makua nĩ thigari gũkua nĩ ndigũkua. But Daudi achuzire kuwa guoko-inĩ kwao kwa Jehova. Tondũ nĩoĩ onakorwo watho wa Ngai sometimes no korwo tarĩ very appetizing. Onakorwo nĩ njũĩ ona ndagwa moko-inĩ maku Ngai ti kuga atĩ maũndũ magũkorwo me sawa. Nĩ njũĩ no ũrĩ ngũtha, but it's better to fall in your hands
tondu ni uyu ndomwe tha cia Ngai ni cieruhaga. And I thank God because riria magoire moko-ini ma tho ciao, Ngai akira muraika wa gikuo ni ndericukwo iguru ria kunyarira andu aya, and God relented. Ngai akigua tha tondu kugwa moko-ini ma kiugo kia Ngai no uri ona mwihoko. Bwana Yesu asifiwe. Maundu matano twagirwo guthoma rucini ruru umuthi. Undu wa mbere, mathai kiugo kia Ngai na ni mukuona hinya wa Ngai. Search the word of God, you shall find the power of God. Ethai thiini wa kiugo kia Ngai, any kind of thing, seek the word of God. Na to guthoma tu, ira Roho Mutheru agutehe gutaukwo na gutaukwo kiugo giake in depth. Learn the precepts of God. Psalms 19 irari horo wa watho mataro mundu mothe mengi kiugo kia Ngai. So we need to seek and to search in the word of God to find the power of God. Ethai thiini wa kiugo kia Ngai na ni mukuona hinya wa Ngai. Number 2, we need to receive. Twagirwo kwamukira kiugo kia Ngai nigetha twamukire hinya wa Ngai. Even if I preach here for 3 hours, if you won't receive what God is speaking through me, I'm telling you, you won't receive the word of God. Once you receive the word of God in healing, that He's a God who heals, that is when the word of God is effective in your life. If you believe and you receive that the word of God says that I've given you power and authority to get wealth and be prosperous in the land, unless you receive, that is when you receive the power in that word. Number 3, we need to believe and have faith in the word of God to be filled with the power of God. No mahaka twetekie na tugena wetekio thiini wa kiugo kia Ngai nigetha tuiurĩrĩrwo nĩ kiugo kia Ngai. Mwandĩki wa Thaburi arauga atĩrĩrĩ, ati he meditates the word of God every day of his life. Ati kiugo gĩaku ndigithagumagia. No menye mũndũ ng'ombe ndĩngĩthagumia nyeki ĩtarĩte, kana no ĩgĩthagumie? Ĩthagumagia kĩrĩa kĩnda, nĩkĩo gĩcokaga gũcoka kanua gĩgeka atĩa? Gĩgathagumio. You cannot chew a card ambayo from something you've not eaten. So no mahaka wabe ũrĩa kiugo wa kĩrĩa kĩiyũre nda yaku, then you start chewing card, meditating, speaking the word of God, declaring the word of God. You cannot declare something that is not in you. And so we need to believe in that word you've eaten. You need to have that faith. Then you be filled. Wĩyũrĩrĩrwo nĩ kiugo nĩgetha gĩkiuma thĩinĩ waku ũrikuinĩ wa ngoro yaku na ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ũndũ maũndũ marĩa me ngoro-inĩ citũ. In the abundance of the heart speaketh the mouth. Kĩrĩa kĩiyũrĩrĩire ngoro-inĩ yaku nĩkĩo wĩkaga atĩa? Waragia. Angĩkorwo ngoro yaku ĩihũrĩte rũmena, ũrĩaragia kĩ? If you feel and feed your heart with the word of God, you'll be speaking the word of God. Na rĩkorwo twerireria gwĩtĩkia na kwenda kiugo kĩa Ngai gĩatũiyũrĩrĩria kĩrĩa tũrĩthagumagia, kĩrĩa tũrĩtahĩkaga, kĩrĩa tũrĩrutaga nĩ hinya wa Ngai. Number 4, we need to obey the word of God to move with the power of God. No mũhaka tũgĩtĩe, no mũhaka tũgĩtĩe nĩgetha gĩthiĩ na ithuĩ. No mahaka ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku. No mahaka ũkorwo you're obedient to the word of God, to the commands, to the law. You have to abide yourself with the law. You have to walk with the precepts of God. The statutes of God, they may not be appetizing. They may not work in favor. But we need to obey them. Akira Ifurahimu, ogikajetekia, ogigafuata madhani maya, nani Ngai waku nĩngakũrathima. There is a blessing that comes with obedience. If you need to move with the power of God, no mũhaka wĩtĩkĩre gwĩka atĩa?
Gotea kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. And lastly, we need to speak the word of God to persuade the power in the word. No makawarie kiugo to getekia. Na nikio no honokio terago no gwetekia. You know I can believe in my heart. Negwetekia na kubo na kubora. No makatubore na tonua twito kiugo kia Ngai nigetha gitweke like a catalyst ya gwika maundu. No makatubore kiugo kia Ngai nigetha ke effect in our situations. We need to declare the word of God. Tubore na twetekie kiugo kia Ngai na tonua twito. Jesu okire kuhujia ngumo njega. Ni angiatumite araika ona nikungegire kimugambo kuma matu-ini gituhunjagirie. But he had to come and speak the word of hope. He had to come and speak the good news. Ni hari hinya iguru ria kwaria kiugo. There is power in speaking the word of God. It persuades the word to work. It gives power. It authorizes the word of God. Etoma kiugo kia Ngai kihiohe gwika uguo kirauga. Na ni kiugo kia Ngai kiuga gutire hinde mwathani angirekereria kiugo giake kimucokerere gitahingitie uria giatumirwo gioke gike. So if you spoke the word of God, you spoke God into that situation. Uraririe Ngai akorwo ho iguru ria ihinda riu kana undu ucio. Na tondu ne yari getingicoka gitahingitie. So ni kurabatara kwaria. Na nikio Jesu na mundu ahona ni angiugaga thiini wa ngoro yake hona. Ina akora Batimaya we mohono. Mutumia wa uraga wetekio waku no wakuhonia. Lazaro uma. Every situation Jesus placed himself in, aragia kiugo yeka effect Ngai yakonekana. Let us be placed in a place where we are speaking the word of God to situations. Alia kiugo kiria owe, alia kure situation yo, and we shall see the manifestation of God. Ngai yake higia kiugo giake, tokinya haria mwandiki wa Thaburi akinyire, twaje kugathiriria Ngai, twaje kuthathaia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twarie tondu kiugo kia Ngai ke muoyo. Where there is death, let's speak the word of life. Where there is uncertainties, era Ngai wenewe otheri ati no kuoneke haria mbere ta hena nduma, no umane ati ni ndiratwarana nawe na ni njui ni ngukinya. Bwana Yesu asifiwe. Kira kirabatara ni gwitikia that the word of God is God himself. The word of God is effective. Na ti tondu wa undu ungi mwandiki araugire atiriri ati ti tondu ni njiguite no tondu Ngai ni undutite kiugo giaku. Paulo akiuga, it's not about how much we serve. It's not about anything. It's about this word. No, because I heard from men. Nothing. And I pray, Ngai arotuteithia kumenya that even as Paul was writing to the church in Corinth, akira kanitha wa Korinitho, that may you be the sweet aroma. May you be the aroma of the knowledge of Christ Jesus. Ate turotwika mucamo mwega ugituma kiugo kia Ngai kana uge wa kiugo kia Ngai umenyo ni andu othe. Turotwika the aroma. Paul is telling the church in Corinth that may you become the aroma of the knowledge of God. And the knowledge of God we get through reading, meditating upon the word of God. Na gotire hende ugiuga we mwetekia, there is no way you can say I have faith in God. Because only when you listen and hear the word of God again and again and again, that is when your faith is activated. Faith grows through hearing and hearing and hearing and hearing the word of God. So the knowledge of God, the knowledge of Christ Jesus won't come from books. It won't come from theology. It won't come from philosophies of men ambao wame research. It will only come through the word of God. Ngai arotuteithia kumenya kiugo giake na gugithingata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
na nini tukuhoya. Thank you Lord because you're gracious and you're wonderful. No aturuta Ngai atetithero uhoro waku na kiugo gĩaku nĩguo tawa wa nginyo citũ wa makinya maitũ. Twĩrirĩrie ũndũ ũmwe Ngai gũtwarana nawe. Nĩ kũmenya o ikinya gwa ikinya twatwarana nawe gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtumanĩrwo. Watwĩra nĩguo ũtheri wa njĩra citũ. Ũtheri woka nĩ weheragia nduma. Ũtheri woka mũndũ nĩonaga kũrĩa arathiĩ. Ũtheri woka mũndũ nĩaramenya kũrĩa arenda gũkinya. Ũtheri woka nĩ ũtũmaga mũndũ amenye na environment yake. Ũtheri woka nĩ ũmenya teithagia mũndũ gũtaũkwo wega ona ũru. Ũtheri woka nĩ ũteithagia andũ kũgwatanĩra even in their relations, oh God. Tohoya ũndũ ũmwe Ngai kwenda kiugo gĩaku. O toguo mwandĩki andĩka that we need Lord to love your word. May it be sweet in us, Abba Father. Holy Spirit of God, twagũthaitha tũhe gũtaũkwo kiugo gĩaku. Nĩ kũmenya harĩa twagĩa na ũtaũku nĩho tũngĩmenya meciria maku Ngai. Harĩa twagĩa na ũtaũku na ũguũrio nĩho tũngĩmenya ũrĩa Ngai ũngĩenda na ithuĩ. Tũteithie kwenda ona mawatho maku Ngai. Rĩmwe nĩ matũritũhagĩra. Nĩ kũmenya we are fighting with the flesh. Na mwĩrĩ Ngai na kwenda kwaguo nĩ gũkenagio mũno nĩ maũndũ marĩa watho waku ũmaregaga. Tũteithie gũtuka mwĩrĩ Ngai na kũnyarara maũndũ marĩa mangĩgiria kiugo gĩaku gĩtherũke thĩinĩ witũ. Tũteithie Mwathani kũrĩa kiugo gĩaku na nĩgetha gĩgĩtherũka thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. Gĩtherũke Ngai na kiume Jehova kĩrĩ wĩira wa maũndũ marĩa Mwathani ũngĩka na wĩkĩte. Tũteithie ta kanitha waku kũrũgama na ciĩranĩro thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Atĩ nĩ ũroka gũtũhonia. But you're placing a condition, Lord, through your word. Atĩ twagũcokerera nĩ ũroka gũtũhonia. Tũhonie Ngai kũringana na kiugo gĩaku. Na ithuĩ tũteithie gũgũtĩa na gũgũtũũrĩra ta andũ aku. Rathima kanitha waku Ngai, rathima andũ ethĩ kũrĩa marĩ Jehova, mahe mwĩhoko igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Mahe mwĩhoko through kiugo gĩaku. Reke kiugo kĩarie thĩinĩ wao kĩmonie atĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩngĩ Ngai ũroka gũtwarahũra. Ũtwĩraga Mwathani ona no tũgĩe ona maita mũgwanja. Many a times some of us are falling 1, 2, 3, 4 times. Some of us are on the 7th time, Lord. Some of us nĩ rĩa mbere kũgwa. No gĩkeno nĩ kũmenya kiugo gĩaku nĩ kĩaragia na gĩgatwĩra atĩ Ngai ihinda rĩa kwarahũka, ihinda rĩa kuoyo, ihinda rĩa kwambarario. O ta ũrĩa werire Isaia that wake up and rise up to sit enthroned. Mwathani twahoya kũrĩa tũgwĩte na tũkaga hinya, kiugo gĩaku kĩrogĩa igũrũ rĩa ũmwe witũ. Speak one word, Lord, one word from you. Twarahũke that we may sit enthroned. We enjoy in your testimony, my Father. Twagũtĩa Ngai na twakwambararia na twĩtĩkia Ngai nĩ gũthiĩ na mbere gũtũtungata na kiugo gĩaku. O thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. I wish to invite praise and worship to lead us with one song, even as we wrap up. One stanza and a chorus, then we share the words of grace. Gũtirĩ wako hanana na Ngai. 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 We nĩ mũnene. We nĩ mũnene. We nĩ mũnene. Gũtirĩ wako hanana na Ngai. We nĩ mũnene.
mwathani tu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũkwatanĩro wa Roho Mũtheru rogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Thank you. Woko kwa Jehova kwe wera-inĩ